Ate Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo okaga o rĩrĩa kwagĩrĩire ndũgate mwĩhoko muhoe na kĩo gĩthaa gĩake gĩakinya no gũka kĩgũnyitio gani thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi ndũkĩnjĩte kĩmiti wa Gĩtaũ umuthi ndĩri muthe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a haha tũrũgamĩte nĩ Gatanga na tũkĩte thĩinĩ wa Gĩthĩi kana tũkĩte thĩinĩ wa cooperative ĩtagwo Kĩnogero Ma cooperative ĩno ĩita Kĩnogero Ma rĩ hihi yambĩrĩirie atĩa makoretwo makĩrĩma kahũa na njĩra ĩrĩkũ mwĩroreri nĩ njũĩ onawe nĩ ũkoretwo ũkĩrĩma kahũa kwanyu no nyende tũrorire atĩrĩrĩ nĩ kahũa karĩkũ kana nĩ mahĩtia marĩkũ inyuĩ mwĩkaga hihi mũngĩhota kwĩrora andũ aya na mũhote gũthoma kuma kũrĩ o hihi ona ũrĩ ũhotani ũrĩa mahotete gũkorwo menaguo rĩ nĩ atĩa na atĩa mahotete gwĩka kana makinya marĩkũ mau mahotete gũkinyũkia magakorwo atĩ onao nĩ mahota gũkorwo makĩmenyeka makĩria na nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya ningĩ njĩra yao na thabarĩ yao ũrĩa mahotete kũnyitanĩra hamwe na CIC Insurance tondũ tũtigĩũkĩte tũrĩ aika nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ gwĩgwakinya nĩ kwĩgita rĩ nao megitĩte na njĩra ĩrĩkũ na tondũ tũtiĩtinda haha cai na karara reke tũingĩre gũkũ tũthome maya na mangĩ maingĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩthumo Homa Bay nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa cia mũgambo wa mũrĩmi tuganĩre hamwe twaririe ũkatũi tũkarĩme kahũa no ririkane tũuga gĩthaa kĩa Ngai gĩakinya Ngai nĩwe gũka ĩtiguo atĩ Ngai ndahiũhaga na no mũhaka tũrĩkanyua wa gĩthaka ũka agĩrĩire chapa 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 jambo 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 hiyo kuburi ni yako uko salama niko salama uhoro waku mzuri sana majita kĩmiti wa Gĩtaũ na wewe itagwo atĩa na niĩ njĩtagwo John Muchumi nake chairman makamwĩta atĩa njĩtagwo Stephen Bogu wa Gĩtuthi Stephen Bogu wa Gĩtuthi thank you so much atũtwarangie na bwana chairman thongo harĩa gwenda urore haria ugeithie mwiroreri utunyite ogeni utwire twiku na nigetha twambiririe kumania na hau ni ngwenda kugeithia arimi a Kĩnogera Ma ikoragwo kundu gwitagwo Gatanga Murang'a County njuge guku ni Gĩthĩi kĩa Rwegetha na Kĩnogera Ma ikoragwo ithondeketwo ni ithĩi ithano niguo ithĩi ithano ni Chomo Diara Kimakia Rwegetha na Mabae niguo na riu thutha wa kuga Kĩnogera Ma nĩ twambĩrĩria rĩ hihi ta tũtarĩrie nĩgetha mũndũ atuĩke member kana nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa na nĩ ndatuĩka member wa Kĩnogera Ma hihi njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka kana nĩ makinya marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyũkia wa mbere no mũhaka ũkorwo umĩte area no niguo tũmĩtaga Gatanga Kariara ucoke ũkorwo wĩ mũrĩmi wa kahũa niguo ndũngĩtuĩka member ũtarĩ kahũa niguo ume hau rĩu ũgĩũke ũgĩthiĩ akorwo ũrenda gũtuĩka member wa gũkũ Rwegetha nĩ harĩ ũrĩa tũtũthĩraga field committee field committee igoka ika inspect mũgũnda waku invest mũgũnda waku ikona nĩ ũrĩmĩte kũringana na standard iria twendaga kahũa gaitũ niguo hau niho rĩu ũkaga ũgagĩtuĩka member witũ wa Kĩnogera Ma nĩ ndanyita ũrĩa mũndũ egũka atuĩke member na nĩ njũĩ kũrĩ andũ arĩa marerorera kahũa na mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ kĩmiti no twende kũmenya atĩrĩrĩ hihi nĩ ingĩenda kũrehe kahũa gakwa gũkũ nĩgetha na niĩ ngoragwo ndĩ member no ndituĩke member ndĩmwendagĩrie nĩ mũkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa andũ tacio aca gĩtũmi nĩguo endie kahũa gũkũ no mũhaka ũkorwo wĩ member nĩguo ndũngiuma na kũu atĩ to nĩ ũthondekete kahũa na kuo tũrehere aca ũtuĩke member wa Kĩnogera Ma nĩguo ũtuĩke nĩ ũrĩendagia kahũa gũkũ gwitũ gĩtũmi kĩu nĩ kĩgĩgirĩtie mwere andũ arĩa angĩ kahũa nĩ shareholding nĩ tũrĩ shareholder rĩu arĩa member arĩa rĩ nĩo shareholder koguo society ĩno rĩ nĩ ya member acio mathimaga twendagia kahũa hamwe tondũ ithuĩ twakĩte society ona angĩkorwo twakorire kĩrĩo njake no ithuĩ tũthiaga tũkĩ-maintainaga tũrarorereria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mwaugire nĩ mũkũhanda kahũa kanyu mbegũ cianyu cia mbere kana mĩũngũrwa yanyu ĩrĩa ya mbere ĩrĩa mũthiĩte mũkĩheaga nginya arĩmi nĩ ũndũ wa maybe kũhota kuongerera rĩ hihi mũrutaga kũ rĩrĩa tũkwenda kahũa kahandwo tũbangaga tũgathiĩ gwa CRI Coffee Research Ruiru niguo
nikuo tuguraga certified seed na noguo tucoka tugathie tukagura Zion tondu riu ni turathie tugicenjagia kahwa tukauma farati iria ciarĩ cia tene cia SL tugoka Ruiru 11 niguo koguo mbegu citu tugathie tukagura cia SL ni undu wa miri kahwa riu karia gari gatene kari na miri minene na trunk nene igitina tugoka riu mbegu iria tugoka tugaita tugacoka tugaciarithania kahwa gacio kau niguo gacoke gathie kwi murimi. Chairman ni tukwenda kugweta horo wigi kahua riria gakorwo gakirorwo na njira iria yagirire hi no nyende kumenya mutigagirira atia arimi anyu ni mararehe kahua karia kagirire na mbegu iria mararehe kana bin iria mararehe ni bin njega koguo ni rakorwo igiteithia githii kianyu gukorwo kina igweta ithuita society management ya Kinogerama ni tukoragwo tudelegatete wira kana ni kuri andu angi matuteithagia na kuri arimi turi andu metagwo field committees field committee committee acio moka magacagurirwo arimi aria ega o githii o itura riu acio nio mathia na ku migunda-ini makarora kahua ria kararimu then kahua gacoka kauma riu kwi arimi ni turi factory manager aria nao mokaga makarora kahua kau kana ni gathuri uria kwagirire niguo gacoke riu gakorwo ni uthurite uria kagirire gagagithimwo niguo gathio. Inyue mwigitirite atia gumania no horo wigie wicio na kana indo iria muko mukihuthira guku ri mutigagirira atia ni mwahota kwigitira inyue na arimi anyu? Ni tukoretwo tukiinsua ka ithei citu na CIC insurance. Acio nio tuinsuite nao ni undu wa mathina maria mangiuka guku niguo no guke ringi aici no guke ringi ona no guke munde mwaki ona aruti aitu a wira no mone mutino kundu kuriku riu nikio twainsuire na CIC insurance. Ni mwiraga members anyu ona makorwo makigithia na CIC insurance? Ni tumeraga tondu ona he hindi kwiragwo group andu manyitane group ya andu fulani makathie makainsua tukainsua tari society rates ikagwa. We umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Horo wigie policies ni turona hithiku ici kwina horo wigie marihi kana njira iria arimi marakorwo makirwo ni megucoka gukorwo makirigwo nayo ta turia policies iria cirutetwo cia kahua na hii cira affect ate inyuĩ mwitarimi na atongoria ri inyuĩ mukoretwo mukira arimi anyu ni atia policies cirathondekwo na njira iriku na ni ciagirire? No njuge athondekia policy aingi matikona information ni andu mathiaga mundu athomire guku ungi ona umite kuria gutari kahua niguo no athie kwaririria kahua koguo ri ni nguga andu aria mathondekaga policy mambe mamenye process iria igeragirwo wathie kwandika watho no ndui njira iria andu aria ari uraririria mahuthiraga niguo koguo no njuge andu a policy makorwo makimenya uria kahua moke ground matururie thumere kahua kauma haha gathiaga haha tondu no ngiuria ungithia andu aria mathondeka policy ni kuigua maigua kahua no kuria kagereire ati ni kokire gakimirwo gakiumithio gagikirwo kirori gagitwarwo Miru gakiuma Miru icio ciothe ndui icio ndui kuma Miru ri gagitwarwo auction arimi aguri magithie auction makigura kahua mauma kahua ri magithie gakirostwo gagigakinya gikombe-ini ri ni kagirete thaba ni rugano ruraihu na nigetha riu tugiikirie thiini wa gicunje kiu kingi mwikaga atia gutigirira ni mwage na mutaramu uria guthie gutara arimi maybe kwina murimu murenda kugitira kana kwina kaundu kaumirite karangia kahua kana ni githomo kana mubangaga ithomo cia gutigirira ni murathomithia arimi kamwe kati? Twi njira nyingi iria tukinyiraga arimi. One ni tugia member education day tugakorwo na iyo member education day tubangaga ogithi andu a Rwegetha magoka guku tukamacamania nao twitite expert kuma hau magoka magatrainwo ni turi agronomist witu wa society uria uthia gutrain
arimi akiroraga migunda uguo akimathomithagia nyitirira hau hati rutanganja mwiroreri hau twagweterwo horo wigi githomo kiria makoragwo magithomithio na ari othe makoragwo magithomithio niho ndirenda twambe tukorwo tugiikiria na githomo kiega kiria twahota gukorwo tugitaririo ni bwana Chiama no tugicokereria ni tugukorwo tukienderea turi o guku tukienderea kugweta horo wigi kahua gaka getagwo the black man's gold niko tugukorwo tukiaririria ni undu mauna mangi maingi taikaro hau ni turacoka. Yes, Kenyuthide njegana nikio hako hena mutaramu gutigirira atiriri ni twahota kugweterwo maundu meri megie uria kahua kagiri gukorwo gakira matwo kuma ge kanini o nginyagia gakorwo ati ni gakinya handu ni ugukorwo ugikagetha na wiro wa kahua ari ni uri kindu gitagwo patience niguo ni hari kindu niguo patience na giku ni wetereri bas na muno andu aria ni njui tuthoma kanitha wa gatoreki wa thure ni tugaga mugire wa ona waheri na wawetereri itiguo na ucio twawetereri twetagwo tweterere na gweterera tiki kuinaina ndona we ona ni uracicika riu regeithia mwiroreri twire ritwa riaku no tire wira uria mwega urutaga guku thiini wa society no mwiroreri maritwa makwa njitagwo John Muchumi yes na ndutaga wira guku thiini wa society ya Kinogerama ndita agronomist wao good kumarorera migunda yao ya kahua na guthomithia tatwire atiriri kahua riu karia mwokire karia kambe kambere mwikite ate gutigirira ni mwangi na CIC insurance ni undu wa ni gegutwikaga mathina maria mangi karia gatene ati ni geguthiga ki improveaga wa mbere ni turamathomithia gucenjia kahua ri no agerie kuheo marefe meri ma na no agerie kuheo 34 ton ko kahua karaga kuruga cia fertilizer turehete kahua kambatia na mutucio kwa magetha maria magirire na ni turamaitira kahua thiini wa society-ini citu society-ini ino yitu na ni turai na kahua na kamwe kinye turahandire guku githii-ini ni hingo kena mieri 3 kuma twahanda githii giki turi karahandirwo itina 3,000 no ithii icio ingi ni irahandirwo githii kina itina ta 500 iria irahandire nigetha tugerie kurehe mbeu njithi urimi-ini wa kahua na ni turageria muno kumathomithia uria kahua gekurimwo nigetha karehe agiuka guku murie akuonie kahua ndirarora riri kana mwire muti wa kahua ona nigetha muge ni mukuhanda mbatia ni kuga ni mwathie handu mukionaga gika wega tondu magakora gikombe-ini na muko mukiuga riu ruru tiruo rugukorwo niguo mwathie mukai-ini ugetia cappuccino ukerwo thiini wa society ugwenda kaiga kanini ugwenda kaigana atia na zone na T-zone na eza na zone itare na T-zone andora megwa T-zone kahua kambatia ni negekaga wega muno kwina heho ni ukora ni karaciara wega na bado na kahua karuiro no line ya kianda tuma ma advise muno mohe kahua kau gatene karu ka SL gatwike ruiro nigetha kongerere magetha na gatire na mathina maingi tondu gatirwaraga muno ta gaka kangi gatene niguo na hariu tondu we no wa magweta ri mirimu iria muno ikoragwo ikigomera kahua ri hihi tutaririe ni teriko na hihi zono kana kuria mundu umite no ukorwo gukirengire gukicungiriria kahua kau gukorwo gakirwara tukiari guori ndarora tandu me Kiambu na riu andu me na nyuri mweno wa Murang'a hihi tatwire difference ni nene muno ya weather climate ya kundu kuria andu mari difference ni rehaga mathina o tariu aria mekwa macani kahua kao muno ni kaheaga bangirega guthomithio uria megwatungata na uria megukagitira na ndawa na zone ya kianda kahua gatihia ta karugongo tondu na guku kianda urugari ni muingi gukira na rugo na ni turageria kumatariria muno uhoro wa kurima ruiru rugongo tondu ruiru rutihiaga ta SL28 na SL34 niguo na ni turageria muno kumarehe urimi-ini kinya andu acia nini nigetha mahote kurima kahua wega na riria maybe kana riria tuga atiriri ni tukurutira mahuti kana mahuti maria magirwo korwo magicehwo hihi ni kuri tondu ni ukora rimwe kahua kaciarite kaihuire mahuti matheri wageria kurora ginya mbegu ici nduraciona ni ukorwo wi njira njega ya kurima ngeciria maybe ni kunora gakinorete muno kana uguo niguo kagiriire kana hihi kuthiaga atia kahua twaceha mweri-ini wa 2 na 3 gucoka gukaira mweri wa 4 na 5 koguo kahua kau na thumu uri urekirite ni kahuna koguo no muhaka karehe mahuti maingi namo mahuti macio ri ni tumabangaga na kumaruta mamwe kumaceha mweri-ini wa 7 na mweri-ini wa 8 niguo tari ni mo tukugeragia kunyihanyihia kihua-ini nigetha manyihe matige kuhumbira mbegu icio muno nigetha mbegu ihune na nigetha irehe uritu uria wagiriire
Ndenda nigetha riu tuikirie no tugiikiria ri muti uyu ni tuhe irio wagirwo gufeed muti wa kahua na njira iriku muti wa kahua ri wagie ku feed tari muti uyu thiini wa mwaka ri no wagie kuheo marebe meri ma thumu na no wagie kuheo gram 250 cia fertilizer uko ni wikira fertilizer nigetha muti ucio kuhe magetha maria magiriire mai kahua guku gwitu gatinindaga mai muno to ni kuraga na kuraga imera igiri na uhoro wigie kwigitira tondu muthi ni twakigweta uhoro wigie CIC fata wa gukorwo mundu egitirite thiini wa CIC insurance ri we ungiciria ni uriku fata wa kugitira uhoro wa CIC ri ngwiciria board of management ya Kinogera manirageria guthomithia arimi maingire kwa CIC tondu kahua gaka ri no ukarimia ukarimite ucoke ukore kahua gaka niguo kamuicire kahua ni karaiyo kinya migunda ni kaiyo no wina CIC ri no ikurihe kahua gaka no ugweke ati ukarime ucoke uke gukiundu kahie niguo CIC no iguteithiririe to ne okire kensua na kahua kariku gaka kau arimi a kahua ndanaigua rimwe makirira makiuga nie ngimitio na ni tukweherera urimi karuhua ni karihaga ni undu wa murimi uratuona rita ria mbere ndari atari ona kahua mundu utari waigua uhoro wa kahua ni karihaga na muriraga niki okoro ni kuri iyo ndigua Kinogera ninyo ni muriraga no mariraga niki guku gwitu kahua ni karihaga kuringanaga na uria kahua karathie na rwendio rwa thoko uria rurathie no kahua kangirugamirirwo wega ni karihaga koguo thirikari ni mutwarite wega thirikari aria turi riu ndagika eno ndithiete uru. Thank you so much. Nie njagaga na njugaga ni wega riri haria hega tukauga ni hega na haria kuya kuura ndoya gwathuka tukauga ni guthuku no haria mukinyeire hau tondu murimi auga ni tiki maundu mothe ni tiak na atiri ndungi ndirenda twave tugiikirie nigetha tugicokereria riu ri gicunje-ini gia gatatu ri ni tukwenda kumenya production ya guku ikoretwe hana atia ona ninge ni tukwenda kumenya kahua karikia kuingira thiini wa factory ino ni wira uriku gakoragwo gakirutirwo na ninge ni tukwenda kumenya atiri hihi ori mari manyu kahua ga guku kana ona umanyua kahua ga kuma na nja ni gukorwo maybe ona umatirikire masha makao ni undu wa mau na mangi maingiri ta ikara au nigetha ona ni umenye kana ni ngukwira kana ni gitiki kana ni atia nturacoka thiini wa gicunje giki gia gatatu niwona njikarite haha na ngwiciria kahua ni karandora wega muno tondu ni ndiragia na ihinda ria guikara thi na ngagakuhiriria na ngagĩa na kahinda ga gũikarĩra mbeca thege na ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu. Yes, uhoro waku mwega muno niĩ manjĩtaga Kĩmiti na njĩtagwo Faith Wanjiku. Faith Wanjiku wa gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kinogerama. Kinogerama rĩtwa rĩrĩ njugire no mwaka ndiuma narĩo ndarĩnyita nĩ Kinogerama. Na we wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ thĩinĩ wa Kinogerama? Njutaga wĩra wa kũrora aruti a wĩra othe nĩ secretary manager nĩ supervisaga ma managers othe. Good. Tukwambĩrĩra na rĩrĩ kahua nĩ karĩkia kũgethwo nĩ mũrĩmi na nĩo kaharĩa gate-inĩ twambĩrĩrie nako nginya rĩrĩa tũrĩkinya ũnjĩre nĩko gaka rĩu tuoka tuomithia kahana no igua kwanja wakaragamba wega tuoka twakomithia kahana mũrĩmi arĩkia kũrehe kahua nĩguo twamba kũrora kana nĩ athurĩte wega nĩ tũroraga kana nĩ keheretio bici na mahuti akorwo nĩ arorete wega tukamũthimĩra nĩguo kore recording athimirwo akaheo rithiti gacoka gaitirira cherry hopper-ini haria kahua kau gacokaga guthio riu ni gatukanirwo nginya na arimi aria angi ni gagitukanirwo watukanirwo guguthia atia hindi gatukanio ri riu ni hindi ya kugathia ge guthio ke hamwe kagirendwo ke hamwe na komithio ke hamwe niguo he machine nyonire haria ndinamenya kana ni yakugirendie ni yagwika atia na he marima ringi me haria na mo ndinamenya ni magwika atia tutaririe hihi machine ni ona niyo ya gugathia ya kuruta gikoni kiria kia red nigetha gatigane mbegu citigane na makoro wona gathi ugathiaga marima twitaga fermentation tanks kana birika tuciitaga birika nigetha hau niho gekuhira tuga ni fermentation kana ka ferment nige tucoka gugathambia gathambio riu niguo karehagwo guku drying tables-ini nigetha gakoma muno riria arimi marikia gukorwo ni manika kahua kao na ni mwakinya riu ihinda ria kuga ni karikia thiku iria kagirwo ko gagikara haha mugucoka mugatwareku wona kahua kauma haha gathiaga store kuria tukoragwo tuigite pallets
Guo kaigagĩrĩrwo hamwe na gekĩrĩtwo ngũnia-inĩ. Nĩguo. Na gatitumagwo hĩndĩ ya kahũa ya gũtwara ĩtarĩ nginyu. Nĩkĩ? Tondũ no kagĩrwo ndagĩka o yothe. Nĩ gũpakĩra mũici. Kaigagwo gaikarĩte thĩ. That is good. Koguo mũthenya ũrĩa gegũkorwo gagĩtumwo nĩ rĩrĩa tu kagĩa na mũgũri. Kagĩa na ihinda rĩa gũtwarwo. Nĩguo. Na hihi harĩ bodies cia government kana cia county government kana national government kana ona cia non-governmental mũkorwo mũkĩrutithania wĩra nacio? Mũno nĩ tũhũthagĩra andũ a ngirigaca, coffee directors, nĩ matũteithagĩrĩria maũndũ marĩa tũrabatara. Nĩguo. Akorwo nĩ permit ya gũtwara kahũa gaka no matũheaga. Nĩguo. Na coffee pulping licenses no matũheaga. Nĩguo. Hihi nĩ mũkinyĩte handũ mũgakorwo mũgĩka value addition ya kahũa kanyu? Tũtirĩ tũrakinya hau value addition, tuĩka no tũrebanga ũguo nĩgetha tuonane nĩ tũranyua kahũa gaitũ arĩmi a gũkũ gwitũ. Aya, ũrenda kũnjĩra ndũrĩ wanyua kahũa gakwanyu? Nĩ tũnyuaga, nĩ tũtwaraga Kĩnogera. Kahũa nĩ ndona nĩ nyuaga. Ndĩroria ka gũkũ rĩ. Can cheat can die. Nĩ ũrĩ wanyua kahũa ga gũkũ? Nĩ ndanyua, nĩ tũtwaraga rĩmwe kwa Murang'a Union agatũmirĩra nĩgetha tũkahota kũnyua kahũa gaitũ. Kahana atĩa? Kahũa gaitũ nĩ gecama na nĩ karĩ mũcamo mwega. Nĩ karĩ mũrukĩ aroma. Aroma nĩ njega. Very good. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na kiugo kĩmwe kĩngĩ kĩa mũico mũno makĩria. Thĩinĩ wa andũ tarĩa rĩu ndakora gũkũ nĩ ndakora andũ arĩa megũthambagia, nĩ ndona nginya andũ arĩa mekwanĩkaga, mũtumia ũcio kwanĩkaga etagwo atĩa? Waibani. Nĩ ndona Waibani akĩanĩka. Hihi ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ kahotete kwandĩka andũ angĩ wĩra ũtigania na mũrĩmi ũrĩa ũrĩmire kahũa kau rĩ, koguo nĩ kahotete kwandĩka andũ angĩ wĩra? Kahũa nĩ kahotete kwandĩka andũ aingĩ wĩra, na o ũrĩa kahũa ge kaingĩ noguo tũthiaga tuongereire cashews. Haya, ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, ũnyitanĩri wanyu na CIC ũkoretwo hana atĩa? Na hihi andũ arĩa mataingĩrĩte CIC ũngĩenda kũmatarĩria atĩa? Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa cooperative ya Kĩnogerama, tũkoretwo na CIC na nĩ matũteithĩrĩirie gũ-secure indo citũ. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũhoro wa ũici mana compensate, koguo nĩ tuonete wĩra mwega mũno maraturutĩra. Nĩguo. Na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtegitĩrĩte, nĩ nyonaga andũ amwe nginya mũndũ nĩ ekũrĩma na nĩ ekũhota kũgitĩra nginya kahũa gake, no we mwenyewe ndahotete kwĩgitĩra. Ũngĩenda kũmera atĩa? Nĩ tũmeraga ũhoro wa kũ-insure hamwe na cooperative insurance. Tarĩu nĩ marĩ na COPCARE. COPCARE ĩrĩ thĩinĩ wa CIC insurance, na tũroria arĩmi nao mathiĩ na mbere na kwĩregistithia tondũ nĩ marĩ na compensation njega. Asante sana. Yes. Oyo nĩ Bwana Cia. Na nĩ haha. Maina aranjĩra nĩ tũraihire mũno ĩ. Nĩgetha kahũa konekane rĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kunaiu? Nĩ kunaiu haha. Good. Chairman, ũtaro waku kũrĩ arĩmi arĩa othe marĩmaga kahũa na mũno members a gũkũ ũngĩenda kũmera atĩa? Kĩndũ kĩa mbere no njende kwĩra arĩmi manyuage kahũa. Haya nĩguo. Ta gũkũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie o mũrĩmi nĩ arĩnyuaga nuthu kiro. Wow. Kau nĩ ka watho. Nĩguo kahũa karĩa tũrarĩma gagatigaga gothe gũthiaga na nja. Tũgerie gũkanyihanyihia. Twakanyihanyihia rĩ, thoko ĩko arĩa maroka kũgũra rĩ, makorwo nĩ mambia gũkaga. Ndũĩ ũrĩa indo ci nyingĩ nĩguo igũragwo raithi. Koguo no hoe a Kenya kuma Kĩnogerama kinya bũrũri wothe wa Kenya twambie kũhũthĩra kahũa. Na nĩ ũraigua ũrĩa gekega. Ndaigua ũrĩa gegathaka. Na madam nĩkĩ ũtaranyua kahũa? Kau nĩ ngũrĩha. Mauma hau rĩ, njoke ndĩmere mongerere production. Okay. Tondũ thiri ya kuona mbeca nĩ kiro iria ũrehete. Wow. Tũnengere namba cia thimũ na ũcoke ũtũhe njĩra ya ũrĩa website yanyu ĩrĩa mũndũ angĩhota kũmũnyita nayo ũrorete harĩa. Niĩ ta chairman wa Kĩnogerama, namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 746 399.
Thank you muno na githomo kiu kiuma kiega ngitirira haha twakiume uguo nawe hau nawe wa cai onawe otaguo twende uko tugikunda githomo kingi na kiega kiria twahota kwamukira guku kuma ria tuingirire uhoro wigie kahua na gwiciria andu aria othe maumite miene ino riu no mwikirire wira ati nima kahua ni kararimwo na ni kararimwo na njira iria yagirire na to uguo andu ani mahotete kwigitira na kindu gigwitwo CIC insurance iyo niyo etigagirira ati ngwira kwigita tiguoya na nikio matigiriire ati onao ni megitirite na nikio turanyua kahua kao njira iria yagirire twenda gukunika kahua gaka tondu guku kwina heho nyingi muno wona ndihumbirite reke muringiti giki ni uria kuraura tariu na tha ici ni kura kuraura na gaka kangiurirwo no tukorwo tuthukitie mbia reke twambe tugue tugutigira hau tondu tatiga ndakora reke twambe tutigire hau nginya kiumia giukite njitagwo kimiti wa gitau tafaria ni iria wendete mugambo wa murimi ndenda tuganire hamwe 1 2 3 twende twaririe uyu niwe wa Ifani aria mekuragia wa Ifani ni uyu wa Ifani gaithania mucii wa Ifani ndagiuga 1000 wa Ifani uga 1000 Auga 1000 Kai tutigera wa Ifani akuneke ndio muno wa Ifani no no yo kahua utoke orehe